Kinyanya cikira Naikuru. We ciria ate ukorwo wi kinyanya uyu ri turona. Niĩ he muthuri ndirikanaga kwanya kitahitano ya Kameme. Gwituka Kameme ni rathie githaga talent. No ndikakite kau. Ona ndirathiite ona nie Naikuru. Niĩ ndiathire. Niĩ ndiathire. Ndiathire gucagurwo. No ria macagurania Naikuru ri. Ndathira thikiriria ngumo ri. Andu acio ni marakenerera uhotani wa muthe. Wa Bishop Ben Kiengei. Muthe Kiengei hindi yo. No ni Kiengei ni mwe. Ni ndakinya ngeirio ti Kiengei uyu we naki. Athiratumia makiuga ona we riu gwako guo ni ugatongata Kiengei ni urone athire rendi ni ki riu ni marakuhe sample nau na Kiengei aria Kiengei atigire kuu ri ndamarora riri ngiona ni ndambite kuhe kandi macangi ngiona ni mathi kuhurwo tondu ni magire depression tondu mutheri atakatia ni athurwo no matina thurwo ni ndarora andu aya ni twahurirwo muthenya tondu kana ndahurirwo covid macangi ni wakuhurire no mundu Herboro kwa dina giki kinyanya gia kwa ngoma no riu gini gini kia Ngai riu ri ukiwa wikire nguo ici ni ugucietha we mwenyewe ndu guo ukuta kwina uguthi kugura nguo ya mbere yari ya my auntie ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi nimeko wakwa ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo kana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makirungara ni njito ngwa Karanja MC mubui wa baria mariguranya mukiremwe kwa imwe kumagia Modern Furniture Pacific goko mwena wa Ruiru tukwiraga gwika guku ni kugura ite ni kugura itanda ni kugura indo ciothe cia mihiriga yothe na tukura indo ciothe cia mbogo kifatara guku kwa Modern Furniture Pacific ni getha wigire nacio tukurehagira tafaria cia gutara ukuhigie na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu ndu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku na kwina andu angi moka guku ni tondu ni kuo mucie ni kuo maiganagira nikio gitumaga tututhe muri family the only family with positive vibes ni gagurikane terrain mario kuo Hamari to makwa njitagwo Simon Mwangi nie murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa oto uria ngoretwo ngirira aigithia a kambuni ya Terrain Africa ati town ya Matu ni town ikurite na speed nene tondu Matu niyo second largest thiini wa Machakos County oto uria urona haha ndugamite ndi mukira wa bara na ungirora mwena wakwa thutha kwina mafengi kwina mathibitari na kwina fegi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwina ma petrol station mothe ungirora town ya Matu very busy maundu maria mothe ngoretwo ngimwirira ni uhoro wa mana nikio ndera andu akwa turugame Matu ndimataririe after haha turi ni ndagika 5 kinya guthie mugunda uria ndiramwirira wa Balista Gardens Otogo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri tutinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku nota muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Balista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Balista Gardens tutinageti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura broti nya kashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri ta mai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atiriri ofeno ya 350,000 ndi class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450 waingira thiini wa haria njira ya Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary
nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kivandini Primary School. Woka ũkoguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ taitũ, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro wa wa agreement. Mũgũnda nĩ taitũ, mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa managithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna taitũ. Ofici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru Town, Star House. Nyũmba ya Star House rĩ ikoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga. Building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, 3rd floor, room 304. Hohoro makĩria nĩ ngũheana namba ya ofici nĩcio 713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria nĩcio 713 64 22 21. Na Promito marĩ okuo. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tuko kũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgiri kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka, makũhe 70% na wĩrute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Promito hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Promito makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Promito makimahe 70% no makiruta 30% makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Promito Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya ũmũthĩ nĩ wega ũthiĩ na mbere na kũrike na gũsubscribe na gũshare, nĩtũkenaga mũno hingo ciothe. Weka ũguo nĩ watũnyitĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Asante sana. Rĩu gũkũ Ndaigo kira ũndũ kama wetira kamera bandaga kũhutahutie. Ndakahutie. Kahutie. Koci nĩ koru mũno. Ũrahutahutie ahota kwenda mũbango. Nĩ ahota gũkorwo na mwana ũrĩa wakĩrĩa. Wala fuyu wa ala. Akorwo hera nĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo he maũndũ itangĩkenda gũkaga muoyo rĩ nĩ kũmenyerera. Wanakiuso kero wa mwena ũcio ndĩ mwere yake nĩ nginya andũ anene andũ rĩu ũngĩhe gĩtĩo mũhete gĩtĩo kaigua mwari ũrĩa ikia nĩ ngoma nĩ shaitani abotogeithia kai twĩ live Kete kai muno eroreri a MC Ngugi wa Karanja. Muthuri ni murata wakwa muno. Na karibuni sana. Nika tumenya ana guturia atia. Nũ wĩna ciũria. Nũ wĩna ciũria. Ũrĩa kũria nĩguo tũgũcokia. Ũrĩa kũria nĩguo tũgũcokia. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ. Kwĩ mũndũ atũngana nawe rita rĩa mbere rĩ, ũngĩmwĩra Kĩnyanya nũ? Kenya wa mbere. Mwanga tu Jay-Z. Gen-Z, wewe Gen-Z. Nende batadiri bali karibu. Hapana. Nende millennium, namita millennium. Millennium. Bali kama na Gen-Z ha. Duwaji kwa kwa tiwe Gen-Z. Wajikoro we Gen-Z. Leo ni edikele millennium. Millennium. Yezo litonete. Ngakiriria. Rĩu rĩ andũ nĩ mokaga magakũricũria nyingĩ. Na wĩra wendaga wa mbere wĩhoke Ngai na wĩtigĩre Ngai. Tũkũrio nĩ ũkũrio. Ta nĩ ũngĩndora wega rĩ, I'm not a pretender. Ũkĩra magũrũ makwa nĩ rona nyumbĩtwo ũguo nĩ Ngai. Ingĩhumbahumbũria haha gũkorwo wanene. Ingĩhumbahumbũria. O mũndũ nĩ ayũĩ. O mũndũ nĩ ayũĩ. Ta ingĩkorwo humbũri kũgũrũ gũkũ gwaku na nĩ humbũri gũkũ gwakwa no nĩ mawĩra nĩ magayane. Aya, very direct. Mawĩra nĩ magayane. Niĩ nderorire. Na kalbatu na nderorire na gĩcicio. Rĩu nderora ũguo rĩ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, what is my job in this world? Ngĩkĩona aiwa magũrũ maya ti ma mũndũ. Nĩkĩona I'm wonderfully made. Rĩu arĩa angĩ makĩakire nĩ ũkora mũndũ arekĩra mĩtongi nĩgetha hithe njuĩrĩ cia magũrũ.
nona no ni ri I'm okay with that to nyumbitwo atia we nduri ndire na ndukahutie gutire gya kuhutania gutire gya kuhutania gutire gya kuhutania riu ndwari ukiona niguo ndekorire Who Am I riu njuri atiriri wokire ate na character ino maundu maya ni maritu ngugi ka niki gitumire wicirie horo igi character ni thina ni ugubundithagia ni ri witu ciaritwo turi andu ingi ciana nyingi piu mami is not a give up mami ndakwanga nenda rabato kuhotwo ri taki mena mutheni ndimerete muno toko ni makwirire ngoro ringionekire na wina basiga na hindi yo we Tharatũ andu acio ni mathiangite ni kone gwitu ndungiaciarirwo riu ndarora namba ĩmwe ri ngarora namba igĩrĩ ithatũ ngarora inya ngarora ithano ngona cirĩ oho ngĩona kĩgongona gĩkĩ rĩ no nginya ũgĩtuange gĩkĩ no nginya ndĩgĩtuange na ngĩgakinya haha rĩ thici ona nĩ ta baba witũ nĩ ta mĩgambo nĩ ta mĩgambo tondũ niĩ my father nĩ amenete mũno niĩ gũtirĩ mwana wamenetwo gwitũ ta niĩ nĩkĩ mũrani na baba wanyu kwaga kũrĩma we ndwarĩmaga kana itinga arĩa angĩ magĩthiĩ kũrĩma moigaga atĩa na andũ itũra rĩ moĩ mũndũ mũnanu na mũtũrĩku we tondũ ndarĩ gũthera kũina mwana na guikara kuu ru guthondeka kaimbu gakwa nduni thigona twanjagira mutungi thi nigetha urute base ya Roadstar na gwikira magatheti na kwanja urikara twikagira ya muhiki hari uguo muhiki enjaga ki hari uguo gikarite uguo no kondu na mundu gakwa feeling kana tori ona mutangi kuhurira nguo yani githenema gibico uguo ithu twandu na ndoka riu ri riu nini hoda menyire niĩ ndihana ũrĩa ingĩkorwo ngĩciria na nĩ karũgendo nĩ kũmĩtĩkĩra wecirie atĩa gũkena character ĩyo rĩu rĩu waiga mũthee waku ndarema rĩu we warutaga wĩra ũrĩkũ niĩ tũmwĩra tũrandendete nĩ tũwĩra twa irio o kũrĩa tu ti kũrĩa tondũ simple kũruga no nyune ngũ no nduge cabaci na no utahe maĩ no ndahe maĩ mũngĩrĩma mũhande nyeni rĩ no njitĩrĩrie ĩgũitĩrĩria ciakũra ciatira rĩ no ndĩcitĩrĩrie maĩ na no cituoruge na no citue nduge no kũnjĩra ngarĩme nĩ tũkwĩra rĩu we ũkĩona haha hena kĩũndũ gĩtarathiĩ we nĩ ũgũthoma ndathomire biũ gwitũ nĩ mũthomi biũ o we rĩu tiga ciana cia my brother sisters rĩu gwitũ ciana citũ nĩ niĩ number 1 nĩ gũthoma ũgũthomera thukuru ĩrĩkũ ĩno ya rũbaũ-inĩ thomeire mbaũ-inĩ ngathomera Kĩmende warĩkia hau nĩguo nĩ ũgũcoka gĩcagi warĩkia form 4 ũgũthiĩ kũ maĩ mahiũ maĩ mahiũ ndathiĩ ndapĩra ndendia keki niĩ andũ moimire form 4 rĩ nĩ ndĩimire 2007 wacereirwo form 4 wacereirwo we oimĩte rĩ niĩ ndĩimire 204 haha rĩ ndakwahenania ĩ ndiathire secondary andũ arĩa marĩ secondary rĩ niĩ ndathire nginya form 2 no ndĩ form 2 ndathomaga nginya form 1 ndathomaga nginya form 2 ndĩ form 3 ndathoma nginya form 4 wathomire kaĩrĩ ũkĩrĩkia maũndũ maku nĩ mategeraga rĩu nyuma gĩthiĩ secondary akakĩndakarari akakũ niĩ ndathire secondary yarĩ hau yokĩte na mũrurumo mũnene mũno yetagwo Center for Adult cukuru ya andũ agima cukuru ya andũ agima ĩtwa twacokothaga kũu rĩ marĩ ona ciana rĩu nĩ rũgano rũraihu Ngai ingĩrwo nja harĩa kenda rĩu njũrie rĩu rĩ warĩkia rĩ kũu rĩu rĩ nĩwona nĩwathiĩ kwambia kwendia keki endia bara ya 207 rĩ nĩgetha gĩtikĩenda kimite cukuru tene bara ya 207 yangorire maĩ mahiũ ngĩruga keki na ndendagia na maithikiri rĩrĩ nyendetie maithikiri ngĩigua mathaa icenjia kuga cũgara na andũ akanjugia kĩrĩa makĩanjia kũragana niĩ ngiumĩra
ona igego haigego ita tene ndahana kaundu keho ita ndia na igego rimwe ndahana mu kabi riu ni ndakunirwo ni kwaria gikabi hani ngimena mimi abana huwa mimi na fanya kazi no ndio twarie kimathai ndari githweri iyo rari githweri ngihonokera nirukano ruritu muno niho ndaimire hau mai mahiu ngiambata ngioka ningi kimende ngiruga sausage ngima sausage ni na ni ucio ngithi kundu gwitagwo Mlolongo ruga chipo kula ni wazia tazi za mutongo hii mogo ya kipsi mogo ya maru tawa maru maru ni waru ruga ai ngiona hapana nigutacokire ngithi kundu gwitagwo Githiga ngianjigwo ndi mandathi na nduthi Githiga ni handu hani ndokanyinite riu andu kamaigua ngeina na nduthi ne taiga nduthi cia tagwo taiga nicio ndambire kwaria nacio ai ngiona ningi ni kwanyitana ri niguo ndacokire Kimende ngianjia gukua na nduthi ugituika mundu wa gukua riu Kimende ni ndabundithia atumia gukua ni nduthi makaiga ati ndubati guturamira muruguo agawakaga ikaro guo ngainamia nduthi ngamura guku gwa uru ukuriga the hecore kamu ndio mari thiki ngigweta uru biu ni matamandu andu ni arogi andu tiega ukagwa na nduthi tondu ru nduthi citu itotwarithagia nduthi itari kiraci coka nduthi ngiri cina kiraci ni nie ndaneo yakwa ni kwandikwo kidogo ndamitwarithia ngithi kugira kuguru kwa mundu waturukirwo ni ngari haria thiki mutanakinya matukaini hari kamaramu na turima tutaroneka atumia miga ni uraturika muno twarithagia nduthi kahora karwe wa mbere ni urigwa no ni ndiri gwa nathia ndio hete niketha ria ndigwa ndikana kwe ni ukugwa ndagwire uru muno na karuhuo kangoma kakiuma hau niho ningi ndaimire hau ndona ndiragwa mami akinjira ndigaya na nduthi njenjie wira tunigo kinjuraga ugucoka thi nako tonini ndonagia nginya nduthi ngamera nduthi ndubati gutwarithia nduthi wikirengia we harehe muhiki na haha mbere nduthi ni tumaga atumia mokoke magie na kiria nyege no igwikira ngia thithi ngemikira na mbe mwogo erurume ahutio guku ciero ni very dangerous nikio magiragio ni cira wa nyege rito ndigwe gitwa ngia thithi ni nyege aigwa nyege we no amenyete oguo ni na no gwika undu age nyege he undu gwika acha ndari innocent ni thuire riri ni thuire gutua kiga gia kwa celeb ni celeb tikiga riu ugucoka thi na kwagwa riu ni ndagwa ni kwarema ni ucio Nairobi NYS National Youth Service ndatonya kuu mona itu ni ugerie maundu maingi National Youth Service ni gutuka thigari bana ndathi uciugira wathi gucirugira kihenania ni njui kuruga nguku ino ethinjagwo na haha thutha gatinaria na haha ugaikia guoko ukaruta njindo cia nda tondira mucere ugatuma ngikihenania ngithie ngikara kuu twari ha kuigana rimwe muthenya iyo muthenya 100 hau ni ndaikarire muno ndaikarire miaka iri ngire ha kuigana kuruga chips na nguku twaikara ngari ningi ngiona kai ngutura nyandika guku ngiuma hau niho ndagwire kundu gwitagwo Matumbi-ini riu ningi no athi gwika ate kuruga matumbi kana ni me maku hituma nguku riu wendagie nguku karekia ngendia ndo rira muigaine tare mbori na gwatiriri rimwe ni ngiraga ngeciria kanguku ikora kawendo koragwo anatia ngagarura rimwe ni ngiraga ngeciria kanguku ikoragwo anatia kare hinyo riku koragwo nguku-ini ikahota kurekia itumbi ni nguku na ni ma ni nguku itumaga murie matumbi andu itona ingenda ndingihota kurekia ndamuthaitha murie munine riu ukiambia kuinira andu ni nyimbo cia muigai ngathukia ugathukia ndio wendo riu waina uguo andu ni meguka kuria mokaga makanja ina ringi ndie meri ndendagia tura nginya 10 riu itumbi ri makatenten that was serious na ni no ndahote gwikomborera nyumba to ni ndai magwito ndatigire ndamomora nyumba yakwa to ndona magongona maria me kuu ri ngiona ndiratobara watigire wa ukimemorokio ndigacoka
Eni ngĩra mami otango icio Ngai atogonerwo anyonie what next. Rĩu watigire wamecina kana? Kũmomora ngeka ũkaheria mabati. Itirugano rũritũ tũngĩcoka na hau. Toni nyũmba yakwa ndiarĩ hũrĩre mabati mĩcumari. Tũigĩrĩire mbito. Ũrĩa tuiga itingĩ. Nĩ ũhoro wa kũgimara rĩ. Ngũcokia thutha hanini rĩ. Niĩ nĩ njũĩ kũgimara nĩ kuuga atĩa. Tondũ nĩ gũstruggle. Baba njĩrire ndĩrakũhe mbeca cia kũrua nake mamu wanyu ethe cia kũruga. No nyũmba wĩyakĩre. Ndakanaki. Na ndacorirwo mũno nginya nĩ gũthiĩ. Ũgĩcoka wĩke atĩ we nĩ weyakĩire nyũmba ĩyo? Ĩni very fast ngĩigĩrĩra mahiga igũrũ. Ona mũhiki wakwa onaga nake agĩũkĩte nyũmba ĩyo. Akĩrĩkwo ndamũpa approach nĩgetha menye no akirĩrie thĩna rĩ ndamũtestire na nyũmba ĩyo. Na agĩũka. Oka rĩ. Ũtukũ kĩndũ tha tũtwathĩte keca ũguo ngamũhenereria keca kidogo. Twathi keca ngĩmwĩra kũmboekire tũthece. Rĩo kuuma thutha? Ni kahora. Tũthiĩte tũgĩkoma. Ngĩmwĩra thiĩ ũkome kwa mũkũrũ. Akĩnjanga akĩta waita usiku. Mimi sikuwa nimekuja kwa mamako. Kwa nimekuja kwako. Ndimwa kwangu. Kai ndo mlango ngijaribu kuja kufika. Rĩu nĩguo andake mũrĩa tũgĩthikũ. Tũgĩthikũ. Tũgĩkoma ataburukia kũgũrũ ũguo tũno kana wewe nĩ mũrehere kidogo. Ataburukia kũgũrũ ũguo rĩ mũrĩngĩti. Ũgathiĩ thĩ. Kũgũrũ kaima igũrũ rĩa mũrĩngĩti nĩ ndima harĩa kĩanda. Rĩu tũikarangĩte ũguo rĩ thaa 8:00 kenda rĩ. Rũhuho rũrĩa rũkaga nĩ ũrũĩ. Rũkaga mĩena ĩyo na kũu gwitũ. Rũgĩũka rũgĩkua mabati. Mũgĩtigwo rĩmwe nake. Rĩu ngakira akĩhũra rũcinĩ rĩ ngĩmwĩra wow. Kũte kuona ũrĩa Ngai atuhete ceiling ya njega ya blue. Nda kwa kole kwa irire Ngai. Ni no tukia kondu naguo. Rĩu nyũmba ya rũtoma bati rĩ korwo hana tarĩ kiugo. Arĩ kiugo. Rĩu makuirwo mothe. Rĩu tũragia hana mũhiki kidogo ngamwenegereria rĩu ngaigĩrĩra. Rĩu my wife. Ngaigĩrĩra. Nudo nĩ nyũmba ĩno nĩ mathĩna maingĩ mũno. Nĩho ndamĩmomoreire ngĩtigĩra mami mbito rĩu twatigana na my wife athiĩ rĩu nake na kũu nĩ athiĩ na kuma wĩra make. Nĩtuoranwo rĩu nĩ ndĩrĩ mwanake. Na gũtirĩ twekire. Aca tiga twĩna andũ mena hakiri bareciria. Ona tũngĩekire rĩ tũgĩthiĩ gwĩciria rĩ mabati magĩthiĩ. Gũtirĩ twekire. Gũtirĩ twekire. Tũkinyie hau. Rĩu rĩ icio nĩ cia mũthenya ũngĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ. Nĩ wamomokerwo nĩ nyũmba na nĩ wĩiga rĩu nĩ woka rĩu nĩ wendia matumbĩ na wambia kũinĩra andũ. Ũgũcoka ume kũu kwa matumbĩ rĩ? Matumbĩ nĩikara mũno. Tondũ ndaikaranga rĩ nĩguo rĩu ndathiaga haha nĩ ndathiĩte na rori ĩno. Na rĩu ndathiĩte nginya na rori gũkua indo na kĩ. Ndaikaranga matumbĩ-inĩ rĩ nĩguo mũthuri ũyũ wanyandĩkĩte mũkawa agĩre rori. Akĩnjĩra tondũ nĩ wokire nĩ rihoyaga mũno ama prayer warrior. You are a serious person. Ngĩmũhoya mũno. Nĩ ndamwĩrĩte mũkawa ũcio wake no momorwo. Ngaratha. Ũrigara ndona mũkawa waku rĩ momorwo. Ngĩmwĩra we gũra rori in case mũkawa no ngĩmomorwo nĩ gagũtai. Na ndathiĩ. Kumbe nĩguo gũcoka gũikare. Rĩu no kwa momorwo mũthuri ũyũ nĩ mũtungatĩri. Amenyire atĩrĩrĩ ũrĩa warathĩte nũ. Nĩ Kĩnyanya. Ndĩhĩrio ndietagwo Kĩnyanya. Tondũ Kĩmende. Nĩ Kĩmende ajeta Kĩmende tondũ gwitũ nĩ Kĩmende. Rĩu rĩ rori yagũrirwo njerũ KBD ĩgĩũka ĩkĩigwo pending nginya rĩrĩa ngoneka. Kuona gũkũ ndĩragwa na nduthi nĩ mahoya ma mũthuri ũyũ tondũ ndarĩ na namba ciakwa cia thimũ na ndirĩ thimũ. Rĩu atũmaga thimũ ĩrĩa ya rũhuho. Ngagwa na nduthi nĩgetha ndĩmwĩcirie. Rĩu nĩ ndandĩkirwo kĩrori-inĩ kĩu. Njũne rĩu. Wĩ ndereba kana? Ndĩ manager. Ndakamwĩra maritũ ndatigĩire bunda. Rĩu we warĩ ndarĩ manager ndarĩ ritho rĩa mwene. Ngaikara na cabi. Mwathi handũ ndereba arĩkia kũne cabi. Nĩ ta yakwa akainũka. Na no nĩigua tha ndereba. Ngĩtha ndereba ũmwe rĩu kũu guothe ndihikanĩtie. Ngĩtha ndereba ũmwe watwarithagia rori ya my father. My father nĩ rori 5. You are dad. Ũrĩa thaa ici rĩu my father rĩu. Na rĩu nĩkĩ mwagĩa na thĩna ũguo ena rori icio 5? Kwenda nĩ maroho. Nĩ maroho. Tũtũrio nĩ gũkarari maroho. Ũngĩmathĩkĩra rĩu ũgũthĩna. Rĩu rĩ ũrĩa wathiaga na rori yake ndakonereire rĩ
ngiona nĩ arĩ ndereba mwega rĩu nĩ ndetio ndereba ndio ndereba ũngĩ njũĩ ndereba ũrĩa wathiĩ na lori yao ya muthe reke oke aokari ningĩ nĩ aigua wĩiru tũthiakĩte na gũkũ mathainĩ rĩ nĩ ndirikanaga wona nĩ ndĩte kĩhiko mũno ndatũmĩirwo mũhiki ũtukũ wa thaa thita no wagũtũmĩra mũhiki nĩ ndereba nĩgetha wĩke atĩa nengerirwo ngiribote tũgĩre mboga nĩ mwene niĩ ndona atĩrĩrĩ mboga ici rĩ ndereba athiĩ tũikara handũ kũrĩa rwa Kenya rĩu nĩ keno haha pale nĩ rĩtũ na karori hana kerũ kabidi ngiri 40 wĩ nacio mũhuko ndereba niĩ ndiramenya nĩ igua wĩiru tondũ manager nĩ igua rĩtwa rĩrĩ wĩiru tondũ ndeto manager ndirĩ ikanga tondũ na njĩra nyue ngari ndĩmũrorere ndamũraga cendimira ciĩ hau cheza nazo na nĩ ngwĩtĩte wĩra ũyũ ndamũratĩre ndũngĩatha gĩtonga gĩaku rĩrĩ kapanda kwa skani ndũngĩatha gĩtonga gĩaku ndũngĩatha rĩu kĩmũratĩre we hũthĩra kĩ cendimira nĩ ndahire mũhiki ngomete hau nĩ kĩgo gĩakwa kĩaimire kũrehera mũhiki atĩa no yo gũgwethera wiki ĩno twathianga ũguo rĩ ma transport kĩkĩ rĩ he mũhiki wa gĩtuonaga kũu rĩu mabangire na ndereba ngiri ya foto nigetha moe rĩ mũhiki oke anisubaithie ahuhĩrĩrie ndawa mũhiki nĩ gũka na mapenzi rĩu nani ndigĩthire gũkoma ndatiga ndereba akĩhũra 1 2 kũrĩa nĩ ahũraga 1 2 ndereba rĩu kũrĩa ndereba rĩ kijana ndikahinge ningĩ ndaigua toro tondũ ndaigua guoya nĩ ngiri sport ciarĩ nyingĩ mũno rĩrĩ ciarĩ hĩndĩ o we nĩkĩo kĩathire ndĩigire kijana tukahinge nĩ ngũka gũko handũ ndereba oke nĩ mũhiki wokire kĩandũgĩrĩre na ndũgĩtamũre ndũngĩhota kũrĩ kwarĩ heo njũru mũno na ningĩ nĩ ũtuĩka surprise mũtikũrĩkanire nake ndũkũrĩkanire nake na ningĩ we personally rĩ ndarĩ mũndũ very innocent ndiendete ndaconcentrate na wĩra ũrĩa ũndehire ningĩ mũndũ ũrĩa ũrona arĩa mahana nĩ mũla rĩu waiguire ũkĩmotorwo kĩmũhiki oke reke hĩmbĩrĩre rĩu ndakomaga na kĩnyatha ndiakomaga na mũbuto ndimenyerete ũtukũ nĩ kũhihia ona roji ndingĩhota gũkoma na ngĩhihia ndaiguire mũhiki ndũgĩrĩire reke ngici ngĩrigwo rĩrĩ ngoma irĩkũ ici niĩ kĩharia kanua kĩngisi matũ ang'ang'anire biũ no mĩconi-inĩ pi tondũ ndereba cirĩtie njigĩte mbeca rungu rwa pirũ reke mũhiki ara nĩ ta magongona tondũ mũhiki ũcio rĩ ona nĩ aremwo nĩ mĩconi rĩ tondũ niĩ ndaiguire mũhehu na niĩ ngĩheaga koguo ndiabirire nĩ maũndũ maya nĩ ngũbia ma simplest matiokire mũhehu biũ ngĩthi kũhutia kĩero no iwe buri ngĩthi kũmũnyitwo ngĩigua nĩ rĩo nĩ rĩo ũndũ Ngai atarenda wĩke ndũngĩ ũngĩka mũingĩ ũcio kamĩconi icio ciothe rĩ kumbe niĩ mbeca ndigĩte nyũmba mbeca ciĩ ngari-inĩ we o ngari-inĩ o ĩrĩa niĩ mbeca ndĩcigĩte thutha wa gĩtĩ na ngahinga tondũ ndamenya no gũkũ mũhiki arakarire nĩho ndamenyire magongona ndũgathake namo mũhiki ũcio athire athuguma rũnjing'i ũthĩ na akĩmĩa mai moru biũ nĩkĩ atũmeke ũguo rĩu nĩ affirmation rĩu ndacoka kũmaka ndainainaga ũguo we ndawa ĩno nĩ wekĩrĩirwo ndiakĩarahũkire na gwatuĩkire atĩ hakagwo nyondo nongete tio arehaga rĩu na makisi maya maingĩtakĩre kisi ti kisi nĩgetha rĩrĩ ũikũrũke wambĩrĩra rũgongo nĩgetha akũnengera ũguo ũhutie ndawa ĩyo kidogo rĩu ũbiru ũikũrũkio haha andũ aigua nĩ mũhehu akombetire rũgongo ũikũrũkia ngĩririkana kĩrĩa gĩoka ici nĩ mbeca mũingĩ ũyũ ti mwega niĩ ndakũra atigire kauguo rũnjinĩ ngĩrwo nĩ andũ ũcio angĩbĩrũmĩco nĩguo ekaga na angĩhotana ndekaga ũndũ koguo nĩ twamenya hatirĩ ũndũ ũrekeki ngĩra ndereba niĩ ũrendaga mũndũ twakorwo nginya mũrwaru endaga ndereba niĩ endaga ndware no tunywo mbeca na ndunywo mbeca na ndware no ithiĩ rĩmwe icokero ũkorwo ũgucirie tene Kai Ngai nĩ mwega ĩ kĩye kũhonokia akĩhonokia tu yarĩa ningĩ ngira ndereba atĩrĩrĩ rĩu ndereba roka arĩũkithia rĩa gaũthũkire arĩũkithia nginya thinacara ya rũcinĩ
aritu rashkani ni hoda kire mathabu ngiona riu nike ndibundithie gutwarithia ngari tondu ndona nikirika atia nikire rifa ndebundithirie na rorio na ndereba ucio ngamwira ngakija kirasi thiini ngamwira mundu akaga ati hindu aritu aikarite uguo tondu mission amefail na ndugathake na ngai hau ni hoda menyire ngari na ngithii cukuru riu ni ndathire kuoya marua ndi mundu tondu ndona guku no utigirwo nginya ngari mundu ndirakwendera wega ndamutia ndu wa maifa tha ni ho ndekire mathabu ngimenya thu ya mundu ikoragwo iri o mundu ucio to muri tu ni murwaru na arenda nie ndware na ndihikanitie na ke uyu ri arihagwo 500 nie ndihagwo 4 nigetha we tuli na family riu ni ndaigua ruo muno akiuga atiri ciana ni cingatio cukuru cikire nie ndiri hau ni ho ndatu matu ma kuhikania hindi yo no atuitwo ria kuhikania to ni ngiarwara ugwetha mutumia kana kurikana uria wa kuhurutuko uriku mabati maya uyu mwari nake no ugucokerera riu tawe riu ndukire sawa ari o girlfriend yaku ari girlfriend twendana nake twekire miaka 2 ahikania mukihikania hindi yo wae wari muhonoku nani muhonoku ndoigua na kira ndahonoka ni kuhonoka ndahonoka ni kiria twenda cuti rugo ngigua ni cio ngai mwathani ndakwa ndi ugwika uhiki uhiki ri uhiki tigana guo uhiki tigana guo aya tutigane na icio riu riu ni mwahikania ni mwaka uriku cio ni mwaka uriku cio nahikani 2010 riu 2010 riu nduri rambiririe kinyanya hindi iyo acha kinyanya ndari aroka kinyanya gucoka guka ri kinyanya okariri ndathie guku Kiambu ri kwandi matumbi ri ku ni ku kinyanya okire na kinyanya ku ndana piki ndaina audio yakira ni ndeciragia atiriri ati mbeca ri ciukaga o rimwe ndi gukuhenia ni ono ndie hindi o maundu mau mothe ni breadwinner witu kila kindu mai mathana ciana icio ingi naki riu ri kengutheki ni ndathie ri andu amatirare matumbi itainite ngimenya ndina kiheo itigo ndathie ngikaharambe ya mbere kihe 10,000 gikaya keri kanitha-ini wa Full Gospel Kimethe kihe 10 kira kigongona gitiga kindu ureka harambe cia ki ngaine okay no riu tubasa tu ndacokaniria tutiraigana ndiraigua ndirenda kuina ni ndahoraga kinanda Full Gospel riu imagine weka ukona 10,000 harambe kawete gataga etetaga ginya gitio ati nini no riri wako ginya na ginya gitio tamaroho utiari ginya gitio ukwate ciothe ciacokanire 10,000 ageria gitio mari mami o rake kanitha ukandekia ni ndona karuka sadi ihurite kanitha ndi gicete kaharambe mekuhirwo atia wako atiri harambe ukura afternoon katigiro ite musere ngurugite na indo ni kwanireirwo ndude kama thabu na 5,000 ngona ndarugira andu aya ri mekuheta 30 ndieragia mbeca nyingi ito no ukeina toka tweka mathabu kwaruga mucere ugathii ukiragia ihisia na hau ni murite igio kikiria mucere uyu no finally ngai ni okire tundahikania niguo ndathire nging'ang'ana ngiuga ndigwikara ringi ndi basara kanitha ni ndingiakire uhiki agitutira ukiuria uhiki wa andu teka uhiki na thina uria mucii mbeca iraima ku na niguo ndengeririo haha ni maundu angiona nie uhiki uyu ngikora ngiruga no ndekire kiko githeru to ni mwakihoeire ni twehoeire riu andu wenjitithanirie uhiki waku nie ri twahikanirie thaa 9 cia muthenya kana cio tuko mwari wika atia kakihiko kari ki kogi kuikati gwita andu atia ingi kihiko ni kianyu inyuĩ na mbete ĩrĩa njega ti ĩno nĩ rĩkũ Moruna rĩa nĩ mbete ĩngĩ mbete very maũndũ marĩa mekagĩrwo meragwo yanayofanyiwa kwa siri yatokea kwa mwangaza mbete ĩyo nĩyo ya bata mũno
Rĩu nĩ mwekere mwahikania na mũtumia. Twekĩra na mbete. Twekĩra na mbete. Twekĩra na mbete rĩ. Mbete rĩ yagĩra. Mbete nĩ yahũrwo mũhũri. Sawa. Raini nĩ clear. Raini nĩ clear. Nyamũ nĩ theru. Hau niho rĩu ndatuire matua ngĩmenya rĩu tũndekĩra my wife mbete. Rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩtanganja ndĩ mũthuri. Rĩu wĩ mũthuri. Na ndahikanirie gwĩ Saturday. Thaa kenda cia ũtukũ. Sunday manjeteire ngahũra kĩnanda kanitha rĩ. Gĩatindire kũu metereire mũhũri. Kaĩ ũthire kũ? Ũrĩa mbete irĩ? Rĩu wĩ kanitha-inĩ rĩ. Kanitha-inĩ cia buru rĩ. Ici cia kĩroho mũno rĩ. Ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ kana nĩ wahikania ũguo ũtarĩ kanitha-inĩ. Nĩ wekĩra na mbete. Tia gũthiĩ kũhenia Ngai nĩ onire. Nĩ ũgũire rĩu. Ti kũgũa Ngai nĩ onire nĩ wĩkĩranire mbete. Ũguo kanitha nĩ ũkareherwo thĩna finally. Ti kũhota ndacanũkire. Ngĩhũra mũhunjia thimũ. Mama mũhunjia niĩ mũtungatĩri mũthĩ ndingĩoneka ona to ũmũthĩ. Nĩ ta mĩeri 6. Akĩnjũria nĩkĩ? Ũtukũ niĩ ndikĩragia ta baba. Ngĩmwĩra niĩ nĩ hikanirie. Na igũrũ rĩa hetũkia atĩa? Ũguo. We okĩrĩ ũ? Na my wife rĩ, nyũmba ĩrĩa ndakomborete na kũu Gĩthĩga ndĩarĩ nginya ndirica. My wife agĩthondeka nyũmba wega. Ngĩona ũyũ ndirekia. Hau niho ndambirie kũ move on. Rĩu no mũtumia wakwa okĩte tũgĩthianga ũguo. Ndũnĩ ndatonyire wĩni-inĩ seriously. Kĩnyanya hĩndĩ ĩrĩa yaroka. Ndĩ no wakama yai. Rĩu Kĩnyanya yacoka gũkĩra rĩ. Kĩnyanya acikĩra Naikuru. Weciria atĩ ũkorwo wĩ Kĩnyanya ũyũ rĩu tũrona. Niĩ he mũthuri ndirikanaga kwarĩ na kĩhĩtahĩtano gĩa kameme. Gwĩtuĩka kameme nĩ irathiĩ gĩethaga talent. No ndikakĩte kau. Ona nĩndathiĩte ona niĩ Naikuru. Niĩ ndiathire. Niĩ ndiathire. Ndiathire gũcagũrwo. No rĩrĩa macagũranire Naikuru rĩ. Ndathikĩrĩria ngumo rĩ. Andũ acio nĩ marakenerera ũhotani wa mũthee. Wa Bishop Ben Kiengei. Mũthee Kiengei hĩndĩ ĩyo. No nĩ Kiengei rĩmwe. Niĩ ndakinya ngĩirwo atĩ Kiengei ũyũ wĩ naki. Andũ atumia makiuga onawe rĩu ũgoka ũguo nĩ ũgatongata Kiengei nĩ ũrona yathire rendi rĩu nĩ marakũhe sample nau. Na Kiengei. Arĩa Kiengei atigire kũu rĩ. Ndamarora rĩrĩ ngĩona nĩ ndambĩte kũhe Kandi Macang'i. Ngĩona nĩ mathiĩ kũhũrwo tondũ nĩ magĩire depression tondũ mũthee rĩ atakatia. Nĩ athurwo no matinathurwo. Niĩ ndarora andũ aya nĩ twahũrirwo mũthenya tondũ kana ndahũrirwo Kandi Macang'i. Nĩ wakũhũrire. No mũndũ. Rĩu kĩgakinya gwĩkĩra ici ndiĩkĩraga ici. Rĩu anake aya twĩnao rĩ amandumbe ya waya au ngĩona nĩ marathiĩ magathiĩ too much. Na twathiĩ ũguo rĩrĩa ndathiĩ tũrathiĩ rĩu gathiĩ kwendagia matumbĩ ndĩ Macang'i. Niĩ ndate mũtumia thĩna. Ndang'ang'anaga nake ũrĩa ũtarĩ wona. Thĩna ũrĩa tũrĩrĩire Naikuru gathuri. Ĩyo nĩ story mwanya. Naikuru. Tondũ hau nĩho ndacenjeirie maũndũ maya. Niĩ ndeka mathabu rĩ. Niho ndonire atĩrĩrĩ aya matũrambe na mĩbuto. Ingĩũka na skirt. Ingĩkorwo ndĩ ya better version. Nĩgetha andũ matige gũtũruma magĩtwĩtaga Macang'i. Tũtha ciothe Macang'i. Tondũ rĩu mũretwo Macang'i ũngĩ. Macang'i nĩ ndĩmũĩ na nĩ best. Rĩu niĩ ngĩrĩ we. Aca ndũrĩ we. Na nĩ thũrĩte rĩrĩ gũkopi. Nĩ thũrĩte gũkopi mũndũ. Ũkiuga nĩkĩo njũke na brand yakwa. Njũka na brand yakwa ya gwĩpondoa. Tondũ rĩ ndekera nĩ ingĩ wĩiro gũkũ ũguo rĩ ngwĩtwo Cũcũ Nyakairu. Ngĩona ndigũra gũtuĩka Cũcũ Nyakairu ngwĩra gũtuĩka Kĩnyanya niĩ. Rĩtwa nĩ gũkwĩta. Rĩtwa nĩ niĩ. Rĩtwa ndaheirwo nĩ rwĩmbo rwakwa. Okay. Rwĩmbo rwakwa ndĩna gĩkĩ Kĩnyanya gĩakwa ngoma. No rĩu gĩkĩ nĩ kĩa Ngai. Rĩu ũkiuga wĩkĩre nguo ici nĩ ũgũcietha we mwenyewe. Ndũ. Nguo ũkũruta kwĩna ũgũthiĩ kũgũra. Nguo ya mbere yarĩ ya my auntie. Ũgĩthiĩ ũkĩmwĩra akũhe nguo. Na asa ahete mũkũrũ. Ahe mũkũrũ rĩ ngĩthiĩ ngĩcioya ndimenyaga ũrĩa ũtũmaga mũndũ menyaga gĩkora handũ. Ndacioya ũguo atĩ no kũ act rĩ. Niĩ ngĩkora nĩ ndatuĩka nguo ndaikara nayo mĩaka 3 yatuĩkĩire mwĩrĩ. Rĩu nĩ wambĩrĩria gwĩkĩra nguo. Nĩ wambia kumĩra rĩu mũndũ ũngĩ. Kumĩra ndĩ mũndũ ũngĩ. Nda frustrate rĩu ndathiĩ ndona ai. Ndathũkũmaga ngiri. Ndathiĩ 5. Tondũ nĩ atĩ ũreka nĩgetha ũthũkũme. Kũina. Ndĩrenda na drama ndiarĩ redio. Ndainaga na drama. Rĩu nĩ weciria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wĩinĩte? Ĩni. Rũrĩkũ? Kĩnyanya. Nĩ wahota kũina waina Kĩnyanya wamenya nĩgetha nyendie rwĩmbo rwakwa rĩ. Kĩnyanya nĩkĩo ndendia biũ. Wainaga na drama? Ĩni.
Ruka thika tu CD hawa nyinari tu ndirikana mutumia cyo nyinari CD kwa ya mbere ndamu ngeria kathimu ka Nokia akinengera tu CD tutano ngithie ngendia ngena kari turathie ngigira 10 niwe wathia kuruta stage-ini mathoko-ini mutumia waku eciria ate ona niwe kira nguo na andu anyu andu tu meherie muria mutumia oiga de meherie riki meherie tondu maragorire ndi mundu muheu haya mutumia igire ate ni ukumura riu ndirenda my wife kirekaga ri is my backup ajerie wona wiki oguo babe hiuka aikon to kuona muturi uci ndio tuna thina hana ati niki kira nguo ino ndakina thina muru piu atakira ati ndekera gugu ngathake we ndaharukirie nguo tondu ndikanaga ndere bibi macangini mare ma matubi ni mare ma what next nyaga gukua ngoro ndacomorire tukuo tou ndaimbite na tuona na guku githiga ya gutigaga ngigambia ndire comedy ndire wimbo tu ndira guthi kwendia na rwina VCD na ni master koguo master no ri ndire na tijega kithi ngimirutithia hau anyi na risi ngimenya na nduru ngimenya kwa nyimbo ciikaga atia niho no ndarurumeire ngioya to ndaje gwendia nyimbo na thuti teno kana ndina mutheru ri ndathia kare karia nguhetwo kana ni mbaga kahia ndathi kwendia ndi mutheru ndirendia riu niho ndacokire ngihumba wekira uguo ni kwambia kwendia riu piu ni kwendia piu ngikura andu aria magorete industry na aria nyumiriirie makehumba ni ingi muno na aria marurumire na matingiririkana no monire ni akire ni wa mbere kuruta urimu na drama town riu wathia handu stage ni ukaina mena gwitira nginya kanjo haria mari moka ri magacumba no ndu wa neema ri makagura ni ndanyitwo ni kanju cia nyitite no Nairobi na cia nyitire ni guciritura tondu the more ikara thiini wa kiheo ni gukama maundu mange very funny ni ndanirie ta ng'ombe Nairobi ndingianyitirwo we kerita ng'ombe ingiania ta ng'ombe tondu ni kwa gia turendio ukwandi atia ngai o ndo hira ria nuna ng'ombe ni wikigito magara ingi ndikore ndehumbo urio ko wina mari television ma maundu maingi muno ni ndetagira ihiko muno ng'ombe ndimenyaga mundu uria wamigurire to no uracirie mutumia no mukire maundu mothe no ndangigutambura no akora tamburite mundu ungi wihona ndaracitie tondu we niwe ukoragwo community nayo muno ng'ombe menyaga mumihei mahuti na mumihei mai na mumihei cumbi na mundu ritikaga ki ati kugura ti mwene yo mwene ndi mutamburite ona ki na mukami ito no ikiria ningi cinwo ni rio riu ndahoyaga andu different ya ng'ombe kienda mai kienda mahuti kienda ndusman ikienda kugia na ruciaro imori riu ndakoragwo na mianariria ta igana 5 riu mukanjokite na ni tauni kuhinyete ngijito ndege spirit kia ng'ombe ukigamba atia riu ndanaga speaker riu mukanjoriirwo atiriri ng'ombe ĩyo yaima taũni-inĩ ĩrĩkũ reke-inĩ gĩakĩũra ahũgũra akwararia kĩnjĩra ndakwĩra ũcaitani ũyũ no gakũnyita tũtwendagia na tũ-CD twĩna ka microphone haha tũrori tũimĩte twĩna ka microphone ndanagia na ukiania na microphone ri ni kuiguika irani ta ng'ombe pio na ni ngaigua iyo ni ng'ombe ona ni personal ni ngaigua iyo ni ng'ombe riu ukimuthitura hau ni wanyite madarirwo 500 ndi ndanyitwo nginya Nyeri na kuna kuthira riu no ambiria guthie county to county ndathie Eldoret ndathie Nyeri ndathie nginya Kitale ndathianga kampu wiki ta 3 ugithirukia CD kuu mutumia mutigite ku mucii no mbeca uramuikiria no mbeca ndamikagiria mbeca ni ngathi na mbere kuripa wira koka Saturday riu ri no ambiririe riu ri waina kinyanya ni ritwa kinyanya ya mbere ni hokeima kinyanya ni kiambia gucika kinyanya ni kiariaga we kinyanya ni kiina ona ndiri gicokera andu matiko kumenya kiritwa kiimire ku ndu ni merete ruburu muno na hau ni ndamenyekeire riu ni ku maintain ritwa ririku sisi ndio ndakimiririe miaka 5 niyo yathomitheirie kana private niyo yakomboragira nyumba niyo yatumanjikane tauni niyo yamenyeke ni andu riu cingi irokire baadaye igire muku ni gacagu just the other day aru riu tiakorire David
Riu ri ugucoka ukumirira utheri ni ri. Utheri ni tutire no turoimira. Ehe. No turoka. Kwina kamwene. Njuri atiriri riu ri ritwa Kinyanya ni riamenyekana ni andu. Piu. Twamenyeka biu. Riu ndamenyeka biu ndi ona mutumia andu matire ni hikanitie. No challenge cia gwikira nguo ici ni ritu muno. Toru ona ngeina goguo ri ni ndaina ngikaga atia. Ngikaga kingo kauru kana gwikora. Ngikaga kingo kauru kihago uguo. Kumbe mundu ndio ni ndaigua ni kuri mundu gutu aranga kuri ngezi kai kuru ya rume mahedaga rume ari angi. Ni ngetoro nginya kahua. Andu manaku accuse wingi. Manikio na thiku cidikagira nguo theru. Tondu maundu mamwe mawiritu methiini wakwa muno. Ni ndi wiritu muingi muno. Ona tuthia kurwo bicara mwai wife kanjira tawe ko we muduri. Yani kiundu, yani I love that. No ndio no atumite nginya ngijire Ngai akahe first born kairitu. Riu wana approach o. Dana approach o. Dana ikirio mstari. Nyukumia mukiria. Nditaya mathaa. Riu tondu mundu ucio arakwira atia? Andu acio makuraga atiriri, we ri ugukorwo wi muthaka ri. Mahana kairitu biu. Na ni uri he. Ni ngona tari njoku. Hey, ukora tari thako? Na ni uri he. No mundu wamurora maitho kona maitho mane marabiru ki. Ena ge feeling. Ena kiundu kia gukoma tu kiwa ni ungai. To uri tawire ndoka ucio ni ndaimono. Ndau cimerera guheki. Ndakaja Kinyanya turi kuri pa riu ni nginya handu hothe ndageraga ndakoragwo ndi makini muno tondu ni andu urona muratirania nao tondu Nairobi haha ndorire mwaki ni ndigitinda na ngui cio always time ndu monaga hana ki maundu mau no ni ndiri ba maundu mari wanatumirwo fair ati bata we nduri wakinya hau ni ndiri ndaria mbeca cia mundu no ngindumira na iguciria ndio ngatumuire ringa kuri VCD karu ini wakwa gukenia riu twarania na weki riu no ambiririe riu uguo ni uguthie TV ni ri ni tuge TV ni ndaringika kwa mwaka uriku no ni wageci wanjitire wageci wa Kariuki na tikoje ta hate ta traithi nginya kunguma tondu ni ndio TV riu ni kuga ukwira atia wageci njirire ndaguthaitha Kinyanya come my brother I love you so much I love you and I respect you mahitanaga mena ribari no hindi no ni ngithie Kameme ndambite ngathi Noro gukia kuonia wathi no tabarire iriku ino ya ribari riu ribari akiregera mundu ungi mari nake ajike interview umenya ribari titawe uyu mena kidene kana hacokia gubutwo badu riu umenya mundu uri ndiramukira njuku ndari no horo we riu cigetwika dry na ndiredi tondu ndaciragia atiri ndathi ati ndiguona wira riu mundu uyu uri nguthi ngunda ni muthekie ta muthekia nyone wi one wira kumbe ari interview uyu wa mundu ndo ndangikenora ndai no horo ndamenya ndiu no ni gitirwo ni ribari to ribari very kimuiza joka is a joker you are right ni aramenya ni mugo vibe na no saiki ne joko ne wikiria mundu uri kati na urari cia mukira no ndugathake na Ngai my brother hindi turathie ri Inoro ri umenya ndikira joko njega cia gukiganwo tondu bado ndina stress kairitu gakwa kari karwaru muno ni ndoka Nairobi ndi ndi Nairobi ndina ta mwako mo Nairobi ndaconwo ni nie ndekara muhoko mwana rwara murimu turamenyeka ni uriku nditha turanyira Kiambu thibitari andu magwa kuona arwaru ao ringa mahunjiria kagutha meri matatu ngatwarira my wife irio my wife wamwona ni ikarite Kiambu wiki ithatu atikurwara ena kanaku ndaconwo ni my brother hau niho ndeteirwo ku ngithi kwira andu nginya Inoro kana gakwa ni karwaru ndahana muguruki ni maraigua matingeigua ni mwa Kinyanya nu asa to riu njui kaine ground hey ngiona ni kwanyitana nigutirikanaga muthenya umwe ndahurirwo riu thimu no wangeci na ngihurwo thimu no wangeci menya ndi muhure ruhi haha kamukunji no wakuhura ruhi Gen Z makuria ki ojo kugo gike mistari ri agikea gutwarana
Kia kuingira da ikinjira atiri ndathaka na mamu wao riu ukiari na mamu wao ri twathi muoyo waria na mamu wanyu riu njari na ma na mathi mathi kwerwo atia ti koru uri kuo wega no kuraura ata ndierega kuona mbura maundu maku maikarite atia ati moru andu othe no wega na ri ndikirira uru ona monini no thayu indi wethaga kinwo kuu ndago disturb nawe nawe uragambia kinwo kuria ndiguo kenja wewe ndio thakana ningana na mami yani unaongea vibaya toyo ujinga yako hapa nikiongea na mathi ndio utakugonga kwa nini sasa kigwa pa ndio na makeup pa rugi akihura sweep guo kumbe akihura sweep ri niguo wangecera banga kunyita kameme ngihurwo ngirigicinio ni andu magana meri na guti wajurageria no utandikwo atandikagwo boyo ni ahurire wega mutu rumwa mnyeri ndagwa ri andu ni menda kumenya kana na nikagira tuturari twa thini twa tumia Nikuwera ni bara gucuria ndingetikira kugwa tondu ndamenya kuri andu makorwo na iva mind tondu makira na thutha ndi sawa uthio ndi sawa riu mwana gukinyira nginya kaini ri waka ndi na igiri riu wekiraga kugwa ndi ndiagwire ona wahurwo wendwa acha ndiamuguthire hau niho ngai okire ni uko na muthitangire wamurire atia riu ndamuri ni kumuthitanga ngihura mai wife thimu murahuritwo ta hiti ndina ruo biu ngai ndamuri mukiwa bebu rinda thika mukunji kuthitanga ngijaniki huritwo ni ngoma i haria ihurite hi ngai ndina nduri itheru na ndio huritwo ati ndokiurwa ni ndahurirwo thaa 10:30 ndiretie CD 3 tu 3 only turathia kamukonji ni kumire turathire kuhurirwo ugithi kuingira ku uratungio bara riu ngiro kamukonji ni were athi ugathitange mayoba kinja tugathitange mundu ucio mutikire ngai uka angigwa bebe ni amenyere ni kwama no gikinya nyama kimari andu manyumbireire u makenja uri na destiny kira makenja toinire hindi ohoritwo makenja toinire bororo rakuritagwo igire mukuo tigo kira ngabiru ngarira ndadirie CD 35 uno kwendete ithatu haria ruo-ini cikioka na we ndurarĩa ndä rwä mbo rå kå ingä nä mbarä ahårirwo harä tondå ndiendaga gå therendio na ndarama ndä na betri ndä na ndarama ndä nyingä må no nguanä tie koguo ndå ngä thi kå rwa å kä endia thatebaä ngakä iga menya å ngä nä guo wangeci gakwa hå rä re thimå ona gakiribu ndendetie mwea karwetagwo ndå kome Kamau ndå kome ndukome tondu ni kuitanu iririti riria tene ati ukiria wona reke njame oi ukiria wona ke ngunye mbaki na ndonete rwimbo ruu nie ndaruonete Kamau ni kihara ukamura ndukome tururi ndathi kwendia field-ini ri niurakora ni turendia utuku ni turendwo ni amula amulaya maratwenda riu niho ndagire message iyo ya Kamau kome riu ri riu Wangeci ni agwita ni uguthie Wangeci ni anjitire thabari yo igiri ngaguthie akijita ya gatatu ngiona hai nanga Wangeci serious Wangeci nginya ati ngoragwo kameme ngarigwo ni gatuko aranjira turie ndio ragira TV ndio ta TV thaa cigana na ngoragwo field all time rei mafield gukoma haya ni ngiathikira Wangeci wako ukiuga uthie ndakinya Wangeci ri reke tuingirane reke so yagire reke Wangeci anyonie ngago ndiciragia tiguo ngoragwo hana ndi mundu mwegega ake hope au no da brother da video ru kugithia andu makenjoria ta wira uri kungikima ngoro MC na wira ungi utigitie ngimera hati ugitiga ucio niguo ndambire riu guflow riu ngianjia riu kumenyeka ni andu riu andu kuria gicagi-ini marakuona TV-ini ni magata me ukwa thimu yakwa hau itaki kuma hau station ndugathake na TV thimu cingiraga nä twä kire cerebu rä u rä u ndatuä cerebu ndaimåkana harä a ngå tigä Wangeci nä njumkania nä wambie kå menyekana å guo guo nwambie gå tå twä ra twa MC twä ra twa MC andå wega ona kå rä må ndå wanjä rire kä nyanyoka nä ngakå rä ha
ni ndiamenyaga kurihia kijari gakwa ngiri magana merĩ Nĩ ũkũrĩhwo ĩni magana merĩ ũkĩnengerwo ũguo atire macini we MC hĩndĩ ĩyo DMC mũthuri ũcio nĩ ndĩmũririkanaga no ndarĩ wa gũkũ ndarĩ wa nja wa bũrũri diaspora acio nĩ makũhe mbeca na mwene toro hau nĩ ũrambirie kwĩ boost gwetha kanyũmba kega ngĩikara wega kidogo ngĩng'ang'ana no covid ĩgĩũka rĩ tondũ 2019 ya ngoro wĩra rĩ niho ningĩ kwanyitana rĩu tũrĩ na mũtumia ũrĩa wakwa kwanyitana takwa nĩ macigo rũgano rwaihu mũno mũthenya mũnene nĩ ũrĩũka hawa ũmũri nĩarĩũka ndĩmũhoya ũhoro ũmũhoya ũhoro ithuĩ nĩho twanyitana biũ twanjĩ kwĩrwo nginya nĩtwaga wĩra rĩu mawĩra ma MC tũrĩrutaga kũ rĩu ndĩroiga ũguo rĩu ndĩroiga gĩtũra no tumire nake koma nyũmba ngĩmũra wahingo tũhingĩrĩrie gũkũ we wenda gũtũhingĩra tũhingĩre no Ngai nĩ agĩũkire no reke ngwĩre wĩra ũyũ rĩ nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mwamũre nĩ Ngai we personally na we mwenyewe wĩtambũre tondũ rĩu tũikaranga nĩ ndirikanaga nĩ tũgerete challenge nditũ mũno tondũ naigua nĩ ũrumagwo nĩ andũ nĩ wĩkagwo maũndũ moru no nago tũtarĩ mũtwe mwega andũ a gwitũ kĩmende ngoca ndathire ngĩendia kĩmende hana ũguo na Ngai arathime ndora citũ nĩ manjĩtĩkĩrire makiuga ndĩ mũgũrũki ndamagĩkua ngua wana kĩmende ndendagia biũ ndakĩendagia BCD magana merĩ kũu nĩ wakĩendagia kũu kĩmende nĩ mangũragĩra biũ jesi hau ya nduthi ndathiaga makeheria nduthi ngekĩra gĩthomo na makũgũrĩra no rĩu nĩ kũrĩ andũ angĩ makĩonaga tarĩ sawa ta wĩ mũgũrũki but talent nĩ tũmaga mũndũ Ngai amũtware harĩa ũtangĩ expect no rĩu ũndũ wa magegania nĩ atĩrĩrĩ nĩ arũme kũhũthia makona njĩkĩrĩte ũũ tũtangĩhota gũpackage rĩu makacogothaga mũtumia wakwa mũno makamwĩra ũcio hatirĩ makamuonagia niĩ ndirĩ ũndũ hana no ndũkariganĩrwo ũrĩ na ciana na nĩ cihana ithatũ gũtirĩ mwana wa nja gũtirĩ nĩ cihana rĩu nĩ ciĩ baba wĩra ũrĩa arutaga ĩni ona ijona yakĩrĩ nao kũrĩa tũthiaga gũkũ mĩkawa-inĩ ĩno mĩnene kuma Surufia na niĩ ndĩ kũu hana ũũ no nĩ ciana ciakwa irĩhĩirwo na ngarĩhwo mwene mũkawa ũcio ciaku nĩ wacitwara kũu aca nĩ ndacitwara ndũracitwara kũu gũkoragwo yani nĩ kwa ciana gũthaka niĩ ndathiĩ rĩ ndũĩ Ndesagu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũka tũgĩthiĩ kũu mũtumia ũcio nĩ ũndũ wa kĩheo tu agĩkena akĩnjĩra ciana ciaku ciothe nĩ cigana ngĩmatie nyingĩ ndikinyĩte 5 tũgĩthiĩ ciana ciakwa karĩa kanini kanyonaga rĩu ngĩact ndĩ kũu ũrĩa kamenyeire wĩra wa baba wao nĩ ũrĩkũ na ũrĩa mũkũrũ nĩ oĩ tondũ rĩu challenge rĩ nĩ ciana gũtinda ikĩrwo cukuru wa bamĩrĩ kana nguo cia atumia nake mwana wa nyoka nĩ nyoka kamwana wanyu ekĩraga mũbuto no twĩ thukuru ĩmwe rĩu njoke njũrie atĩrĩrĩ rĩu nĩ wambĩrĩria challenges cia ta rĩu nĩ njega kuona challenges ciaku iria tunganaga nacio nĩcio kũhũthio nĩ andũ nĩ kũhũthio na wĩra wa ministry no itũ nĩ nĩ njega kuona nginya hĩndĩ wĩra kũhũthio njukua-inĩ nĩ mkaluya wadirikania ndikaraga hĩndĩ ĩyo tondũ ndakwĩragĩra ndĩ gwakwa Facebook hwainĩ ninga mũnyitĩte ũguo njakĩmũrĩire ũguo ndĩmũtanuke ũguo ndĩmũtue tondũ ũmenya ũreka mathabu rĩ twarĩ nake Naikuru ndĩrona uniform ĩrĩkũ akĩgiria njarie rĩu ningĩ haha rĩ ningĩ ndoka kũnjĩka tũmatharau kidogo tondũ nĩ warĩ mũnene hau nĩwĩga ndũkũingĩra we no nĩ mwega rĩu twĩ mabase nĩ mwatwĩkire nĩ mwagĩrĩire kidogo rĩmwe nĩ tũga icio nĩ challenges iria mũndũ atũgana challenges no rĩu mũndũ nĩendaga kũrorana nacio no kaga kũ give up tondũ waga kuumĩra harĩa mbere na nĩ ũthire andũ marĩmenya rĩu makũ matingĩmenya wĩkuo tondũ reke mũndũ ũkwendete na macambĩki nĩ matũtũirie ithuĩ tu macambĩki nĩ matũtũirie cambĩki waku nĩwe ũkũmenyaga ũcio ngũgĩ ũcio kĩnyanya wathiĩ njukua-inĩ rĩ nĩwe ũkũhũragĩra makobi onokorwo nĩ atatũ kũrĩa
ukona tiri haria wandu atize harera na tubakui bakui thi twari kuri maintain ni rio wira riu kira tweka maita maingire ni tuthie kanaga nwanyita riu ni ukirigaya tuketa agatuteithia ugakora Ngai ni atuhete wira wake we mwenyewe Ngai agikuhokera uteithie mundu menye ni akuhe wira ni akugaira wira riu tugathie ugakora mundu uyu ri ni okire wana muteithia handu ni arenda gukenerera akayange mwaki riu atoka okegirio ugakenerera muti hindu gakenerera toru rio na we nduramugirio na ucio nake akenererwo ndo ndaigua ndikirara toro wa mutumia njira murekere nga matu wiki ino akia betambo akia kia betambo cio toro rane betambo cio akienjaririe bururi haya ndakwira atiriri no maundu turiaria no maundu maginya ma kuhikania ni marithitie muno tumakorwo ndi mutumia ni riungiriku turu gukira ngui ici na my wife ndamuhikirite gwikira ndacokire gucikira thutha twaconwo ni ri no my father ni anumire muthenya umwe tucoke thutha akinjira we korwa na mundu muka ngoda kunoga na ni kuginirira icete nginya mami na baba na ngatica mucii witu wothe na itura riothe mukamatica na ki ndetele volo Ngai ndamatiste muthenya umwe ndikakagora ndana kaheana maita maingi muno no ni kangenagia ati wega umaga na mucii na mundu amenyaga no na kwao ni ndatica mami ni nguite na baba na ndatoroke njabi na ngihoera murwaru na inuka na ndahurukio mwe ndahonokio mwe atukimwira we no ramuhe uhoro ni nie ndahurukia mundu muthuri na miaka igana rimwe ndamuhoera akua ndamuhoera akua ndahonokia mwanake wa miaka 35 wahonokia niki taune atia weka no ndathie kuria ri ndathite process ta Jona no ndo njui we rigo guthia atia nie ri ndi hathi kareta hwaini ri tukianjia kwihana thina tukianjia kuina mundu wetagwo mweri wa kimende tukianjia kuina mweri tukiina tukara kita muthia giuka na banga akije nyuru ni muthukite muno mutita gukumukina mutita kuruta wi tundu haifutia ndaga muribithie na ni wori rihwo ngimwira mwana tuwe wethagira thitha kinya ha gugwethera muthe we no batie kujendera aba we thiu ri me ori hoka turi kanya je ki hiyo gucinura bueno gutema ngio thire ngirakara muno tuni ahuragire murango wakwa na banga muri gikindiga itiangenegenerwo mwire gikinya kwa ugu ati ni gukunya kwa irebu ni ayuraga tu kuga hora wa ndoro na kiria ndoire dawa ya mbia na ngioya dawa ya mbia na ino Saitani ajiraga nyambia na waga yakajira uthira ino Saitani akajira hutia mbia no reka mathabu ma mbia ni kunjuraga riu ekiri atia riu ni rekire atiriri ndaitire dawa ya mbia thi nita mbia dawa ya mbia thi ngihitha karatathi ka dawa ya mbia ngioya karatathi ka dawa ya mbia ngigirira metha iguru ngioya ino nginyua ngihitha karatathi ka ino kihuyu kia ino ngikigirira hakanwa kumatiza no anywa dawa gicoka ngiambia kugamba mistake na baba ikire nguka papa kari agioka akinyita guoko akijike ugu akinyita guku akinyita kugurukura kungi gugikara ugu akiuga he ni akiuraga agika mistake ya mami mami akigwa retire ndeura mami akiuga mbu mami gambu itore igima rikihura nja mami igira no ajuragira mwana baba akiuga no cio twaciarite nawe no tuguciarongi ndaragwagua riu ndihora riu gwagithukire gwagithuka riu my father akiura andu makihura nja na ni ndikire haha no mutumia ucio nirahurukire ro riu undu waheire tiri na akihe iria hario ni ino hetwo ni ino riu andu no maihura nja we no ukire ndingiukira ndaigua nja hu ngimenya guku no hurwo nike ngue ikengue piu Ngai hau ni hoda Ngai ahonokeirie tondu mwiri my brother mukuru ri anyanywa njohi muno ndari na hinya agua akihurithia thi ngigwa mwiri no wokira kengua tondu kwegi haihe icio ni ndetirwo pick up ona mungui bado ndatoire riu no na riu pick
pick up yo yeto na andu ni mokire riu no nginya ngithiki Jabi utoro thibitari ndakwambire pick up ine naho kuthutha guo ndorete iguru anake makirigicerio guo ari othe njui ange makiuga riu God mwite hau ndiramenya God mwite ukomete uguo nirathikirire kurero ndakire thama na nuthu utangikihinga maithoti gukura uguo toro kwira nduma ngari na andu ta 20 irigiceirie pick up guku miena-ini kwina andu batugaikuru koguo ngamenya hau ni macani kakamuharoko ni karaiha ni ngikora ki Jabi na ndekora ki Jabi ri niguo baba etire ciringi igana rimwe akiaga akiuga ni guturika ndekuruta ngiheo gitanda nigetha cietare tuthie ndagitari urimu to ni gukinya ki Jabi ndarugire gakari katanda kana mundu atwarwo nigetha thie karengwo atwarwo mocari tume cigithe muku ngikaruga nitindaje gucokaniriria andu ta 20 majumite tuthoreri bagwate baigutegeria ngira ndagitari ni ndiri handu aya ari tukwetanitira baba ni undu no ni ndi ha akihe makara ngimuna bado ndingikira gikonda ngionaga kindu nyute ndagitari ni baba wahitiria na ni ndingiruma baba na ndingihura baba tondu ngunyitwo ni kirumi ni kirumi ndiraepuka ngiheo wodi ndayo wodi ri hari muthuri turakoma wodi turakomire thiku igiri itekuria na itekunywa tondu ndiariaga nyama na ndianyuaga iria ndiriroka ku thibitari nicio icio iroka ndieria ngianjia kuhoya brother usicheze na mimi nikaomba mwana kehagwa kinjira we ni Ngai wa gutuma guku niwe unjigite ndirikana nyinuke kinjia ndimuhoere ndamuhoera ndie koma tondu ndakoma nasi ni agutheca cindano ndie koma riu ni kuhoya ngihunguritie maitho tondu ndakuhitia njunge ndie komire thiku igiri tondu ni gutheca cindano no ira wama ni ati maundu ma wonaga tukirihira andu thibitari makoima ti hindi mambia ni ndarihirwo ni mundu ndarihirwo guo kiungai tondu ndahoera muthuri ucio ndarore muthuri we haria wina miaka igana ngiona muthuri ucio ni aragirika muno na mwanake uyu nake harie ngihoya ndio thibitari aya ngi tutari andu aingi ngira mothe ndaguthaitha muthuri we nekirikitie mileage ciake mwanake uyu mothe ndaguthaitha muongerere mileage tondu ni hindi arambia muiguire tha ndegue muthuri ucio ahumuka mwanake arigire thibitari ahonete. I know I'm a servant of God. You are a great minister of the word of God. Yeah. Na ndagita na muthuri wetagwo Manyana wa Jabi. Nioi ni ajite tukahoe nake. Na ngijira we ndungata nene. Na kinjira we ndunyuite dawa. Ngi muno naki. Ona ya mutwe. Nie nyuire ino. Die fresh. Tudaruka riu no kimuhuyo giki ndiarekire kimeruke. Akigira ho. Na baba kinyo muthi na riu twametikite ndanyuite dawa. Na ndi ndanywa dawa ndi ura gitu ndi ndigathethura giku no gukwa no ngakua no ndigagithethura nikyo gikere riu thaici Kenyanya comedy urendera uri mwena uriku na thaici ni utamaira ma MC ni no gika wira wa charity na congratulations tondu wa mwiritu rati etagwo Usi you know ni tuonete process yake na agacenjie na gika na andu ingi muno wakire wambirie charity ri charity ni na ndiure yokire to charity yokire 2019 na niti ona ndiwe ni ate gwathire tondu ndinda kondu nyumba kitomerwo mbeca ni andu igana America makijira twagutuma ukahe andu irio na kuma muthi ni turi gutumaga hindi ona no gutire maundu ma Facebook ni ndatumerwo mbeca tukira na mutumia wakwa he Ngai yaruta wira uriku tondu turerwa atiriri ngirici 25 ciaku ni ithano icio ingi 20 ukaheane irio uguo niguo wira uria Ngai andumire uguo nie ngeja kuheana urathi kuheana ku irio uyu matari nie takirire riu ni kwanja kuhura thimu na guku ni kwina andu matari na ki ndambirie na kamae ino harvest ngikora mutumia wina thira mungi muno ku mahutite mena nginya ihuriga no guku ngimahayaga ndamahayagira indo nyeni ni kumigunda tumenya kwira covid botingi kana guku bara niho twambire ru maundu mau ngikora ru no anja gwitwo Ngai nja gugutuma ru ngia gufuru ate ni ndatumagirwo mbeca ngigwa titi Kenyanya thi wikiona titi thie wikiona uguo niguo ndarahundwo nginyagia umuthi tukinyagia umuthi uyu ndiga kuigwa mundu na thina ni ndikoraga taruka ureta Usi tindi ndagethire kangorire handu ngiria nguku
kagora haru irungiria nguku tuna my wife twi Facebook live kaire tukau ri akijira atiriri ndikahe nguku chips na mahindi na akije kare Dubai digakahuthie koza kajita manyanya kagorokete biu eta we manyanya manyanya mwana wene akiguruka niho ndarire gukinyira rugano rwake niho ngai ateithire ruo gwikora ginya ni ndamumenya muno twathire kwa thaa 8 cia utuku kirite cucu wao heho so mwana gwa agethugumira na ni cucu ndirikanaga ni ethugumire ni ndamenyete when God said you wita wetho bicakana wita mundu wa guteithia gutiro ndugiragiriria ni ndathire ku day life to diretigira ndikahurwo to ndiramya kaithu kana gatumitwo ni mikora ugathi na ngari ukaywo twathire kuri kuri muno guku kanja egeni na muthenya ucio ndathi kuri ndakorire cucu wao na cucu wa ngiona ni serious case niho ngai atumire ndue matua ni kahurithetie bara nditu muno tukordia na mutumia ngienda kwa mutumia wako maita maingi niko yaku ya kugitira kana kinya ihu ungeriwo ni yaku ni biu katu gakijira kinya baby toka baya kona karinia kiraiga we gakaji to buo gakaji akeraga baby yakwa ira rari na kereke ngoro nake umuthi na ari kawani no kana uzi akiribwa no I thank God to my wife how nyagiteire tumtwateithire kaitu kau na gagiciara kana kihikia miaka riu kina kihiki na neguo kirathi na bibi woka na ngai ni mwega tukirikiriria ri future ni maundu mariku ratubangira ndingimera wega ubange mabangure tugutigera hau riu ri tondu ndirenda muthenya umwe ni tukoretwo tukihurithio bara nditu muno na makigari jikarirwo ni mutumia andu maigani waikarirwo andu makigani jikarirwo ni mutumia nduragwa mutumia wakwa agaki ndicio ni koretwo nicio ciini ya maji uria kinyanya ikarirwo ni mutumia ndugiuke nake muthenya umwe mutumia kwa ngukaikarä haha no akwire maria akoragwo akiririirie na maria ndanamugereria na maria anakiririria na guti kindu kiega mundu wa ngai tukirikia ta mutumia waku we close nake na mwina ngwataniro nake tondu ndungihota ginya kumbana tondu ngui thia gukuga na kou ni kwaga kuhuna no ria mwina mutumia waku muiguithanitie uguo ginya thimu yaku imigaga metha iguru tondu nduri na wasiwasi tondu ciana muriria tukandikerwo baby ki na kuma gutwarana gwitu na my wife ni ruo ni ngakwira gitumi gia tutwarane ni goko tutari au niho tugukinyira mundu ungienda kurugama nawe kana wikirie kanyamu mundu angikuona ku mundu angienda gukuona riu ni kuonyona nda gukenyona na TV ni ira bayadi ya gukire dukana thake na by the way ni gakwaragia nigatho tikanogie mundu wa kamera no gujikirite ndukahuthie kana nguranyona ndukahuthie niguo andu aria riu gwitu ni mutongu na andu anyu ni marorete iguru na ni tondu ndigukuhenia na my wife no wagoka akwire ni urona mutumia uthairaga ngoro ni mathina makonye my father arwarire miaka 4 ngugi 4 na gutire mundu ungi umutungataga tiga my wife murimo wa thoni kagitindo kiarira kuria muthuri ucio ehumbe kila kindu na my wife manyita ona we unjiraga atiriri umuthi ndadi kuria ki umuthi gwicoka uguo ndateithagia uci ri ndiateithagia uci ati tondu no uci tondu nani ndiri kama sister kahana uguo ona muthi nigathire ku mundu na ndi ni roho riku kuragwo na andu acio tondu themo arahuthira ndawa icio nendaga tigikire guoko noguo endaga kiria riu gakoretwo gagiciara nginya ciana na icio twethaga twina my wife my first born gake class 7 ugakora challenge iria twina cio na ndari andiga riu njigua andu makiuga ni njikarirwo na wena thaa icio ngiuka ukorwo we muhiki ngutware gwitu ndungijĩtĩkĩra ndangĩgwĩtĩkĩra na nyita riu nĩngenda oke haha rĩ atwĩre atĩrĩrĩ gũikarĩrwo nĩ kuga atĩa na we mwenyewe nĩ agakwĩra marĩa akirĩrĩirie no ndũ matuonaga hau tũgĩthorana matiũĩ challenge iria tũkoretwo tũgerete niĩ ndanamũrĩria na nĩkĩo ndĩrakwĩra kwĩna wife material ona kũhana ũrĩa kũhana thaa ici
tono we hiko kwasa we hiko iri horo aba madakwe hiko cie sawa no ni takinya mugiki ni kuri muro kirimagirwo nigetha kirugame riu utaniga mundu ni ikarirwo ri na utaniga mundu ati agakoragwo murogeri kamwite keheri-ini umurie mumarĩtie kare matwaranĩte na mũndũ ũcio tondu riu ni kugwo ngerete tugerete nake na ndia muhikirie ndi mutongu ni njuni tone thina muthuri nie ndakwira nginya kwa mami nona wira turutaga gwito mucie ungithi gwito no makena muthenya muno ni no nguhe rutha guthii no kauriro twakorwo gagithii murubuno to ugakora mathina maria me kuu no we ni nohota guteithia andu mena mathina tondu thina uria andu marona haha ri he ungiwe na haha rungu tawethe turari nawe utenda gunjire mutumia waku kana no we mamu wanyu baba wanyu nikare nake amuhe irio amutwarage thibitari akamuhe irio na ndaire ngoro tawethe turari nawe ni ndi na mami na ndi na baba gwakwa mekwa kunyumba marie manywe my father wira ora ruturwo ni muritu muno agatwarwo thibitari agekwa atia na my wife ndari ngakoro kaya turi amurathi ni kire ndimwendeire ni kiu ati ni oragia baba arireki mami arireki ona baba bitu ni aroho daipari na ire ngoro ndagira ngoro na muthiri wa miaka 86 umenya thuri ucio bako mahana ati no ni amwendete atia ndari amucino na kumarira hikire ndari amwika matharau ucoka unjirete ngetha kihiki na guku yasa yoka gikora muthee wakwa kaundu arathi ugo akururia tumaguru tumauru arathi ugo ringi neitire ruta umumene no the good wife getha turikiriria ha mutumia uria mwega ngugi ni ro gutiagira aciari yaku mena thina na matari tutana tongezi na guku thaici twathina haha ri haria turikoma ndiko maturi aya no mutumia wakwa no anjurage na hinya muno tani muthina maria ngeragira ndungitira ngiumbura haha tondu maingi muno tuhotaga kwiruturura ngugindi gukuhenia maundu maria tukoragwo tugeragira ithui watu no gutugeragira ni maundu maritu muno no ndungihota guka gutindo gika atia ithui ni ukora nginya ni woire mbeca wathie weka maundu no matiraigana tondu warayua kuna maundu maria makurorete mbere matiraigana na no urenda riri kuiga njata irio iguru ni ora kinyanya giture haria gikiruru kinyanya kirio gituike kirio kinyanya lakini pale chini ya maji we ndiye tegemeo muthiri ucio ungimuona ona urire utari muguthe tondu muthiri ucio tangiheo irio ndangihe na no tumawira tuturuta twa MC ni tumawira tutu ugakora ringi ni we Ngai ni akwahira ni wendia kamugunda na hau ni weterwo utari ugitha icio giko ni urendia ni urendia broth twako Ngai ni aturathimaga na tutingi complain no ni kwira mwiroreri undu umwe ukituona hapa usitujudge niguo tukihurwo ndugaturumie kwata taru ni njui ona ungithuka thukuri utigana na ni utana ndu niko kana ni gwika interview ungithuka thukuri undu wagite tu challenge to I know haria umi na no itura ndia tumite niko mana mothe rutite ni kuri kigongona kigegia kurwa nawe ndugapae usipande juu nimaona mahali unaelekea no ni ndakwira atiriri tutwagio ni kuhoya Ngai na ngamenyera kihiko giakwa na ngamenyera wiritu wakwa wikarire gathirange tondu inge pondo wa uri no wineane ni ukweneana uraciana ndo igana mareneana na ni ingi ukaneo milioni ta cigana ni mundu wanjite anegere milioni cigana 3 athukie wiritu wakwa na ngithingira bibi ngimuna nderwo na ni mundu munene pio mundu munene pio na Ngai ici 3 ndiria be he ndagakwira ndathekire ngwathi riu we no igwa ni wenda milioni 3 no ndurenda ki milioni ndiragicigwa i no ndatoka ndarora haria milioni cira igere tukiria tukambiria ndi wengi unagenda gukinya ngiukia njira ya atia mwana njira ya mahoya Facebook social media na namba yaku ya thimu Facebook ri ndikuo njitagwo Kinyanya MC Kinyanya YouTube MC Kinyanya bado TikTok Kinyanya
na rito gituhurire mananguci namba yaku ya thimu ni iriku namba yakwa ihũthagĩrwo ĩrĩa ya 0724 518 845 o rĩngĩ 0724 518 845 ciugo cia mũico nĩ rĩrĩ kenerera mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ muoyo tondũ you never know tomorrow tia mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mbere yaku tondũ kana hau arĩ rũciũ no wĩkore ho wa kerĩ wona mũndũ nĩ anora ta andũ angĩ maranumaga na kũnora tũthiĩ tutaga wĩra wa gũteithia wekwa tondũ wa gũteithia andũ marateithia andũ thikũ ici Ngai nĩ aramarathima na njĩra nene tondũ mũteithia wa mũtheni nĩ Ngai egwetagia ngwatio wona mũndũ Ngai nĩ amũhe favor tia kuga atĩ nĩ mbeca tũrumagwo mũno na mbeca cia gũteithia ũkerwo atĩ kĩnorete ũguo nĩ kũrĩa mbeca ũcio nĩ wandurire mũno tiga kũrumana ũhongo nĩ ũkwenda nawe gũtonga rĩ teithania wona ngũgĩ nĩ arateithirie mũndũ rĩ mũndũ ũcio gatanateithia rĩ mwĩrĩ akũnengere ũteithie tondũ ndũkaruta wĩra kwa Ngai ũmoce Ngai nĩ agakũrathima na Ngai nĩ agagwĩka wega tũtige kũhũra kwaria maũndũ tũtoĩ tiga kũigĩrĩra mũndũ igenyo tiga gũcambia mũndũ tondũ rũciũ hau ũramuona ũrĩ arĩ we na rũciũ no ũkorwo ha twendane tũnyitanĩrĩre na tũkanyitanagĩrĩra na tũgatĩanaga ta rĩu mũthuri ũyũ tikora kwaria mũno njugire warikane rĩkũ ni wa bare hau ya marigo ayo ndugaga mũmbui wa bare ya marigo ni nani ndĩ mũgaciko na gaciko tutihakagwo mashuru. Thank you, asante sana. Thank you for coming. Asante sana, thank you. Gutigena Prometo. Nĩ harĩ ngũrani ya kũgĩa na kĩroto na nĩ harĩ ngũrani ya kuona kĩroto gĩaku gĩkinyanĩra. Prometo makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ. Tũkoretwo kũmenyithia atĩ no wake mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkoragwo wĩna itanya rĩa gwaka either rũthingo, either nyũmba, either rũgi kana kĩndũ gĩothe wendaga gwĩka kĩa mwako. Ũrabatara gũthiĩ gwa Prometo ũhingũre account na ũmonie mwako ũrenda gũkorwo gĩaka makuhe 70% na werute 30%. Rĩu ngũrani yaku nĩ gũkorwo atĩ ndũhingũrĩte account tondũ kwĩna andũ mokire gũkũ gwa Prometo hĩndĩ twambĩrĩirie kwanĩrĩra makĩgĩa na mũciĩ ta ũyũ na ũyũ na ũyũ ona ũyũ nĩ arĩkĩte kũgĩa na mũciĩ. Ngũrani yaku naya nĩ atĩ nĩ metĩkire kwĩkinya rĩa wĩtĩkio makĩhingũra construction account gwa Prometo makiuga marenda gwaka nyũmba ĩno. Prometo makimahe 70% no makiruta 30% makigĩa na mũciĩ ta ũyũ. Onawe no ũgĩe na mweke wa gwĩka ũguo ũngĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Prometo. Onawe kĩoneki gĩaku gĩtige gũikara meciria-inĩ maku ũkĩone na maitho maku. Prometo Limited, kĩoneki gĩaku no gĩkinyanĩre. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matu very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Balista Gardens. Otoguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ. Woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ tũtinangĩtie plot cia 50 by 100 na after plot igĩrĩ tũkamwĩkĩra barabara citũ ciothe nĩ tũgrindĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all allowed tũirigĩte na thitima, electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tugacoka tukawa value na kuga atĩrĩrĩ atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ woka thĩinĩ wa Balista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Balista Gardens tũtinangĩtie wanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra kashi 350,000, wagũra na installment tũgakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa. Wagũra
buroti Nyakashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free. Kambuni ikarugamirira processing ya title na ikarugamirira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano. Ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria citu ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terrain Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atirire ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title ndukanerwo uhoro wa certificate ndukerwo uhoro wa gawa agreement. Mugunda ni title. Mugunda witu wothe na aria manegithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title. Ofisi citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building yo nene ina supermarket itago Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304. Hohoro makiria ni nguheana namba ya ofisi ni 0713 64 22 21. No maita maingi ni nyendaga kuheana kinya namba yakwa nigetha mundu ungienda kunjuria kiuria ni 0713 64 22 21. Itore hindi wengine wega. Thank you.